Andũ 1770 kuma bũrũri-inĩ wa China nĩo makuĩte thutha wa mũrimũ wa coronavirus gũthiĩ na mbere gũtamba. Ikuũ 101 nĩcio cionekanĩte mwena wa Hubei na kũrĩ andũ 1930 nĩo monanĩtie dariri cia mũrimũ ũyũ wa COVID-19. I think if it were to continue, a lot of people would feel depressed. Gũkũ andũ 2048 magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na dariri cia mũrimũ ũyũ. Namba ya arwaru arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ĩkinyĩria 70,548. Barũthi wa China kuma gũkũ bũrũri-inĩ Sarah Serem nĩaugĩte arĩ na hahũ kuona nĩ kũrĩ na arutwo a Kenya marĩ taũni-inĩ ya Huawei kũrĩa mũrimũ ũyũ wambĩrĩirie, akĩũria thirikari ya Kenya gũteithĩrĩria na kũrĩa orĩtie a Kenya mahoere akenya arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa China. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩaria arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika augĩte thirikari ya Kenya nĩ ĩrĩ na mũbango wa kũruta akenya arĩa marĩ taũni-inĩ ya Wuhan. Handũ-inĩ ha Mount Kenya TV, niĩ njĩtagwo Njenga wa Kwendeka.